Mbũtũ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yerekeirie kambĩini ciao kaunti-inĩ ya Bungoma, mũgithi ũkĩhũrĩrwo cabi mũciĩ gwa spika wa Senate Kenneth Lusaka, itũũra-inĩ rĩa Mapera ũgereire taũni-inĩ ya Kimilili, taũni-inĩ ya Chwele na kũrigĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Posta taũni-inĩ ya Bungoma, kũrĩa matabanĩtie mũcemanio mũnene wa mahoya, na thutha ũcio Lusaka akamũkĩrwo kĩama-inĩ kĩa Ford Kenya. Nimewaletea Kenneth Makelo Lusaka. Munasemaje? Tik. Wangapi wanasema Lusaka ndiye anafaa, ndiye anatosha kuwa gavana wetu? Mnaniruhusu nimkabidhi live membership ya chama cha Ford Kenya. Lusaka ũrĩa ũrarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee akiuga ta gavana wa mbere wa kaunti ĩno acokete kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ thutha wa mũingĩ kũmwĩra nĩ ũnyoteire ũtongoria wake. Shukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hiyo kupendekeza jina langu na chama cha Jubilee, kunipendekeza ili niwe spika na endelea kufanya hiyo kazi. Lakini pia nimekuwa nikisikia maoni ya watu wa Bungoma, kwa sababu nilikuwa gavana wa kwanza hapa kuweka msingi wa devolution katika kaunti hii. Na kuona kĩama gĩkĩ kĩrĩ na mĩri rũrĩrĩ-inĩ rwa Baruhia, Lusaka eranĩire atĩ nĩ megũkĩrurumũra gĩcokie ngumo yakĩo ĩrĩa yarĩ ho mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Ndio nikaamua kwamba wacha nikuje niingie kwa chama ya wale waanzilishi wetu, wale ambao tunawaenzi, Masinde Muliro, Wamala Kijana, wakina Kombo. Atongoria aya ningĩ no moete mweke ũyũ kũria mũingĩ wa Bungoma gũkaumĩra kwa ũingĩ gĩthurano-inĩ na gũcukĩra mwaho wa Kenya Kwanza mĩtĩ. Mpige kura vile tunawaomba, ili vile Didmas amesema tugonge 70%. Hamwe na ũguo no morĩtie thirikari ĩhũthie mũngũrũrio ũrĩa ũrĩ kuo wa atwarithia a nduthi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.